Wĩigĩrĩrĩku wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka no ũthiĩte na mbere kuongerereka maitho-inĩ ma Akenya kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack. Ũthuthuria ũcio ũrĩa ũkĩte mĩeri igana ũna mbere ya gĩthurano kĩnene ũronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 66% kĩa Akenya kĩrĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ ciũngano cia ndini, nyũmba cia mohoro na gĩcunjĩ kĩa 59 na igoti nene rĩa Supreme Court na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana. And as we move towards the elections, it's important for the IEBC to keep on winning public confidence, particularly by arranging a proper system for counting, tallying, and public announcement of results. Ningĩ ũthuthuria ũyũ nĩ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 73 kĩa Akenya kĩrĩ na ũma atĩ ithurano cia mweri wa kanana nĩ cigatabanio na njĩra ya ũma na waraganu. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 72 kiugĩte atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ harĩrĩirie kũigana gũtabania ithurano cia mweri wa kanana. So if we look at the first comment, which was the 2017 elections will be free and fair, Central is most confident that, the elections will be free and fair, followed by Eastern, and also Rift Valley at 77.2%. But look at Coast, where almost, 23% generally, or 24% generally, are not sure whether this election will be free and fair, and another 19% are saying no. Ciĩgiĩ ũgitĩri, ũthuthuria ũcio nĩ ũhithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 71 kĩa Akenya kĩrĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ĩrĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano. They also feel that the government has put in place adequate measures to ensure that there's security before the elections. Ũthuthuria ũyũ ningĩ no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa Akenya maugĩte atĩ ithurano cia mweri wa kanana itikagũmĩrwo nĩ ngahĩha, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 89 kiugĩte nĩ gĩgetĩkanĩria na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.